Ngatho studio na nima uranyamukira kuma tauni-ini ya Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tugikimurika moruru ma mathogora ma maguta maria maragikorirwo magikiambatirio na itagute mahinda gwenda kwaraniria na ahuri a biashara guku tauni-ini ya Moro nigetha tugikimenye hihi uria ndeto yo kimahutitie korwo tukinguhiriria ugikianjia na maritwa maku hi tutaririe kwambatirio gwa thogora wa maguta kumuhutitie atia muri ta ahuri a biashara. Marito makoritagwo Charles Mariuko wa Muraya mwenegiti wa Moro Traders Association iturari ria Moro undu mwa mbere riria maguta maririo ni mekuongererwo indo cianjirie kuhaicio hindi iyo tondu ngirora ta wira uria turaruta wa duka ni wira ura affect mwananchi wa kawaida kwa kile ni ndenda kuria thirikari ni itikire kuririra mwananchi wa kawaida tondu mauga atu ni bottom up na kuoya nginya mundira withi koguo ni turamoria tondu indo iria cirahaica irio turathi tutorire mundu wa mwananchi wa kawaida koguo ni turoria thirikari etekere kwaga kuongerera maguta ona macokie thi tondu na magicokie thi mekire iganira 50 hau niho mwananchi wa kawaida ngiganire na gutire maundu mangiongerereka ni murona uria maundu matarie uchumi ni muru muno ona tungirora thi yothe koguo ria mundu wa maguta affectwo thina no kuingiha na ningi ukorwo affected mundu munini ni ndenda kuria parliamentarians metikire guthie bunge metikire kuguthio oro wa VAT alafu thirikari icoke kurora muno oro wa maguta tondu maguta meko affectaga nginya mundu wa urora travel igacoka ka affect nginya mundu uria wina maundu marena maguku kuko ithio tandu itura ria Moro ni tware ntuko very much affected ni undu wa maundu maria meko ona muthi ungirora uria andu maroka float ya andu ni metigirio na matiroka ngatho kenjaranirio na muhuri ungi wa biashara iyo kianjia na maritwa maku nturonire ira thirikari ya gwithia maguta na ciringi o ta ciringi 9 ni muronire ta hena change yo yothe rekirwo nego kunyitira njitagwo Idi Ndegwa Kamau ndi mwana biashara wa guku Moro turonire thirikari ta hatari undu irekire tondu tukirora akoni ta ithwe turia twaria waru gutire kindu tuteithĩtie na ciringi 9 irabatie tuguithirie moke angaro na akoni 170 ni tuonaga makiongererwo na mbeca nyingi ni muiganagira na uria macoka kuguithio tutiganagira na uria macoka kuguithia tondu matwa kuguithia mauithagia thumuni na ciringi 2 nginya ciringi 3 matire matuguithiria na ciringi 40 ta uria maratuongereire rita riri na hihi ri mungienda kuria atia thirikari na ni murona mugutacokia makinya mariku niguo guthie na mbere na biashara cianyu riu economy itu no yambire rugame tondu ona andu tutiramenya uria tukumatwarira waru na mbeca cigana thoko ni ngagayu kila handu gutire nginya andu marathi gutire undu guikarite kurugamite oro ugu riu thirikari ihoya ritu ni thirikari etukirie economy imenye uria gutuguithiria maguta gucoke kawaida ngatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa ahuri a biashara guku tauni-ini ya Moro na ni magitariria mathina maria makimagumeire ihinda-ini riri thogora wa maguta ugithiete na mbere na kwambatira magikienda thirikari ikorwo igikimurika thogora ya maguta guku bururi-ini ni undu wa mahinda kuhundura mwaro na studio kuma guku tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.